Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Wacha kusukuma kiti. Hallelujah, hallelujah. Mwathani arogocwo mwiroreri wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Thengio ni tondu wa gukorwo wi hau na gukorwo uthuritwo no kamurwo ni ithe witu wa gukorwo muthenya wa umuthi twi nawe ati nigetha tutuike riu akurehera Ngai ithe witu kigoco kiria we ariaga ni tondu augaga ati kigoco ni irio ciake na riria tungiaga kumuinira mahiga ni makamuinira nundu ucio nie nawe tunyitanire no undu wa kwenda kwa Jesu Kristo twi haha nigetha tumurehere kigoco kiria tumurehagira muthenya wa umuthi muthenya wa Wednesday guku kwa Theophilus TV naguo muthenya wa Friday tugakorwo ro turi ona inyui haha tukamurehera guku kwa Murata wa Ngai TV na tukagoca na tukambararia ithe witu hamwe ni undu ucio ni tukuhoya ithe witu nigetha twambiririe show itu. Mama Morini tuneane twitanire kuri ithe witu nigetha twambiririe show ya muthenya wa umuthi. Karibu sana. Amen. Itucokie ngatho. Awathiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo twakahariwe mwathani ni tondu nogaga ni gwitwo twagutia twakwambararia munene wa nene tugithi kwambia show ino ya kigoco mwathani twika Ngai witu mwihoko na kirigiriro mutura moyo uratwira muthamaki kigoco nicio irio ciaku Ngai tugithi gukwambararia na gukugoca mwathani nawe tuikurukiria kirathimo giaku gaturume gothingu no theru kiharuruke muthamaki utwike kiambiriria gitu gitagati ona kirikiro kwarikirira muthamaki wathono turi ambararia ritwa riaku tugutia na tugucokerie ngatho ona ara mari mitambo-ini mwathani mekire hinya muthamaki moigwatha na mutugi nigetha makuinire makurugire mwathani gaturume ka Ngai ni tondu ti arwaru reke makugoce na makwambararie ona ithu tugikugoca tugikwambararie nyumba-ini yaku uti kugocwo na gutio ni gwaku mwathani na ithu twirigirie na kirathimo utatu-ini waku Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru twahoya na twitikia. Amen. Ni wega ni tondu we wi hau woe kanya gaku nigetha wire Murata waku ni tuwoka nigetha tugoce na twambararie ithe witu ni tondu ucio tu noguo wira uria twitiirwo ni ithe witu ni tondu ni turamenya muico wa uhoro hari na musara uguo thengathengia kametha thengathengia gati gaku nigetha tugoce na twambararie ithe witu. Mr. Jetha tutonyie kuo Ngai akurathime. Uganda
moisi okejera ndikana noge wetereire Jesu wetereire Jesu niguo soke toria rangiri metagirira rusini oye toria rangiri metagirira rusini. Wow, thank you miroreri witu wa Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Ni wega ni gukorwo wi hau wi utwiroreire no gakorwo utegukua ngoro ugatunyita guoko nigetha tuthie na mbere. Uguo no ndagika nini tukunde tumai na nigetha tucoke haha tuhe Ngai o ringi kigoco. Ngwirire kigoco nikio irio cia Ngai. Uguo eterera oro hau ukiririirie uteguthethuka. Amen. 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 Aya! Nunca kwa Yesu. Rogera Yesu. Habakuku 2:2 nake Jehova akĩnjokeria ũhoro ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, andĩka kĩoneki kĩu mbaũ-inĩ na ndemwa nene nigetha ithomeke wega itekũriga nĩ arĩa megũcithoma o magĩteng'eraga. Na nĩkĩo twĩ haha gũgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri kana monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ marĩa matongoragio nĩ Bishop John Gĩthire, marĩa mokĩte magakorwo arĩ tarĩki 7 mweri wa 11 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, marĩa makanjarĩria thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa Ngai agatũtirithia. Nayo theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũaca in mwaka mwerũ wa 2026. Thiĩ ũgoka tũrathĩre mwaka mwerũ. Mwere anyite ũgeni. Ona akorwo ngĩa ndĩnyakagwo na ũtarĩ nĩ mũigĩrĩri, wendo wa mũthĩni na mwarĩ wa gĩtonga nĩ ta kwĩhumba kĩratũ kĩnene gũgũkĩra. None ndĩmũkia no thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera matirũka. Ti kairĩtu kau kanyu nĩkĩ mũkoragwo mwĩ tofauti ũguo? No nĩguo nginya gegaku. Rĩu karanegeneria andũ arabu maũndũ maingĩ atĩ ndarehe cari yakwa gwetha wĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Piũ. Tũrarĩ na mwanake ũngĩ gũkũ na nĩ aratũrakaririe mũno nĩkĩo tũramũbutanirie. Koguo ũnjĩre o wega. Nĩndakwĩrĩra nĩ ũkũhota wĩra. Ũndũ wa mũico mũciĩ ũyũ wakwa wĩna airĩtu na nĩ airĩtu a mũrũthi, ndikwenda kũigua mkate nayo kusema kweli siagi bata. Wewe unajua umekula umeshiba, sio uko sambamba already. Ni umeletea kikaa hivi. Nĩ o mwambĩrĩrio wanacihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Murata wa Ngai TV. Nĩ kuga na gwĩka. Hallelujah. Jesu akumio. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩngĩ. Mwĩroreri wa kĩgoco kuma rĩrĩa twambĩrĩirie kũgoca, we ũgocaga hamwe na ithuĩ. Ngwĩhoka nĩ wanjĩtie kũigua ũtiganu thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, ũkaigua nĩ ũragĩa na gĩkeno, ũkaigua nĩ ũraikara wega, ũkaigua nĩ ũrohoka, na maya mothe nĩ tondũ wa Ngai. Na koguo karibu sana, ihinda rĩngĩ rĩakinya tũigue kiugo kĩa Ngai, na kiugo kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Njĩtagwo mũtungatĩri Njoki, na Ngai nĩ mwega mahinda mothe, na mahinda mothe Ngai nĩ mwega. Ngwĩnyihia mũno ngĩkũhoya wĩtĩkĩre kũingĩra thĩinĩ wa maandĩko ma ibuku rĩa Samueli wa kerĩ 22. Twambie hau mũraini wa mbere. 2 Samuel 22 verse 1.
Nĩ twakinya hau ndungata cia Ngai. Ngai amũrathime. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, nake Daudi agĩkĩarĩria Jehova na ciugo cia rwĩmbo rũrũ hĩndĩ ĩrĩa Jehova amũhonokirie akĩmũruta moko-inĩ ma thũ ciake ciothe. Tũrona ndungata ya Ngai Daudi nĩ arĩirie Ngai na ciugo cia rwĩmbo rũrũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai amũhonokirie. Na ithuĩ nĩ tũgocaga Ngai kuma hĩndĩ ĩrĩa arekire tũgĩage na kĩgoco. Nĩ tũiguaga nĩ tuohokete hakwa, tondũ ndũngĩhota kũinĩra Ngai wĩ muohe. Koguo Ngai akũhonokia kuma ũndũ-inĩ, ũkagĩa na rwĩmbo thĩinĩ waku. Rwĩmbo nĩ kĩhoti, nĩguo mũini wa rwĩmbo oinaga, na tũngĩrũina wega no rũringe ciama. Daudi akĩgĩa na thiri ĩno na akĩona arĩrie Ngai na ũndũ wa rwĩmbo rwa ciugo ici. Maandĩko magathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũraini wa kerĩ, makaiga atĩrĩrĩ, agĩkiuga atĩrĩ, Jehova rĩ, nĩwe rwaro rwakwa rwa higa, nĩ kĩhingo gĩakwa kĩa hinya, ona nowe mũhatũri nĩ wakwa hatarĩ nganja. Tondũ akĩaria ciugo ici araria mũndũ mũkenu, mũndũ mũhotanĩre mbara, mũndũ mũrũĩrĩre nĩ Ngai, mũndũ mũiguĩre tha nĩ Ngai. Nĩ aragathĩrĩria Ngai akiugaga Ngai nowe mũhatũri, nĩ wakwa hatarĩ nganja. Koguo ndarĩ na nganja. Na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa tũrathiĩ na mbere na kĩgoco, tuge Mwathani nĩ witũ hatarĩ nganja. O mũndũ eyugĩre hake auge Mwathani nĩ wakwa hatarĩ nganja. Mũraini wa gatatũ maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩwe Mũrungu, o we ndũmba yakwa ya ihiga ĩrĩa ndahagĩra. Koguo ndũmba ya ihiga ĩrĩa Daudi arahagĩra, ona ndũmba ya ihiga ĩrĩa niĩ ndahagĩra. Ndĩrahagĩra na Ngai wakwa, to nĩ ndũmba ya ihiga. Ningĩ ngo yakwa, ona ruo rũhĩa rũrĩa rũhonokagia, ona nowe rĩangĩro rĩakwa rĩakĩtwo handũ haraihu na igũrũ, ona ũrĩro wakwa. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũragoca Ngai ta tũtakamũgoca rũciũ, tũmũgocaga nĩ kũmenya nĩwe rwaro rũrĩa rwa ihiga, ona nĩwe rĩangĩro rĩakwa, ona nĩwe wakĩtwo handũ harĩa haraihu na igũrũ. We nowe mũhatũri na nowe mũnjĩki maũndũ ma ũtugi. Koguo rĩrĩa ndĩramũinĩra kana we ũramũinĩra, mũinagĩre ũkĩmenyaga atĩ we nĩwe ũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Rwĩmbo nĩ rũkaga gwĩka wega, tondũ twoigire na nĩ tugaga kaingĩ kũgoca Ngai kana kũmũinĩra kũu nĩ kũmwarĩria kerĩ na no kũmũhoya kerĩ. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, we mũhonokia wakwa, nĩwe ũhonokagia, ndige kũguthũkĩrwo nĩ andũ na hinya. Ngai nĩ mũhonokia wa muoyo wakwa, na ahonokagia, na nĩ mũhonokia wa muoyo waku, nĩgetha ũtige kũguthũkĩrwo nĩ andũ na hinya. Andũ mangĩona ndũrĩ na rũirigo, ndũrĩ na hinya, ndũrĩ na ũhoti handũ, nĩ maguthũkagĩra mũndũ na hinya, magakwagia hinya, ona magakũragia Ngai ũrĩa ũhoyaga nĩ ũrĩkũ, magakũragia ũgũtũra ũthiaga kanitha, ũgũtũra ũhingũragĩra kĩgoco, ũrĩtindaga rĩu Theophilo ũkĩigua kĩgoco, ũrĩtindaga mũrata ũkĩigua kĩgoco. Ngai nĩ arekaga andũ mage gũkũguthũkĩra na hinya, ona rĩrĩa meciria ta makũguthũkĩire na hinya, we ũkaga kwenyenyeka na ũkaga kũgwa. Na kuoguo kiugo kĩa Ngai gĩgakorwo nĩkĩo gĩtũteithagia. Ngayagĩra Jehova o ũcio wagĩrĩire kũgocagwo, ngakĩhonokio harĩ thũ ciakwa. Ndihũ cia gĩkuũ nĩ ciahĩtĩrĩirie, nayo mĩiyũro ya wanangi ĩkĩnduanda. Mĩgeeto yakwa ngoma nĩyo yeithiorereire, ngagwatwo nĩ mĩtego ya gĩkuũ. Ndĩna mĩnyamaro ĩyo
ngeitĩka gũkaĩra Jehova. Ti-itherũ ndarĩrĩire Ngai wakwa, mũgambo wakwa we nĩ akĩũiguire thĩinĩ wa hekarũ yake. Kĩrĩro gĩakwa gĩgĩkĩmũkinyĩra o matũ-inĩ make. Hĩndĩ ĩyo thĩ ĩgĩkĩrika kwerera o ĩgĩtetemaga, o nacio itina cia matu-inĩ ikĩenyenya o ikĩereraga, nĩ tondũ we nĩ akanirwo nĩ marakara. Haleluya. Rĩrĩa wĩ mũgoci wa kũgoca Ngai, hĩndĩ ĩrĩa we ĩthiorererio nĩ maũndũ maingĩ, kana thĩ yambĩrĩria gũkuorota ĩkĩonaga tũtareka ũrĩa kwagĩrĩire, hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ akanagwo nĩ marakara na akarika kũrĩhĩria wĩra wake. Kwoguo rekei twende gũtũũrĩra Ngai, rekei twĩriragĩrie kũmũgocaga na manaroho, rekei twĩriragĩrie gũtũũraga nja-inĩ ciake matukũ matarĩ mũthia, mũthenya ũrĩa wĩtagwo ũmũthĩ ũrĩkĩtie gũtũũra. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ mũraini wa 9, hagĩkĩambata ndogo yumĩte maniũrũ-inĩ make, naguo mwaki ũkiuma kanua gake ũkĩninana. Ngai nĩ akanagwo nĩ marakara maingĩ mũno. Tũraigua atĩ hambatire ndogo yumĩte maniũrũ-inĩ. Kwoguo rĩrĩa Ngai arakara nĩ tondũ waku we, nĩ ndogo yumaga maniũrũ-inĩ. Haleluya. Naguo mwaki ũkiuma kanua gake ũkĩninana. Kiugo kĩa Ngai tũiguaga nĩ kĩũgĩ mbarĩ cierĩ, na Ngai nĩ aninanaga na ũndũ wa kiugo gĩake. O ta ũrĩa ombire thĩ na kiugo gĩake, ũguo noroguo aninanaga na kiugo gĩake. O nginya makara makĩya kũrĩrĩmbũkio nĩguo, agĩcuhĩrĩria matu, agĩikũrũka thĩ, na makinya-inĩ make no ndumanu harĩ. Haleluya. Ngwĩhoka no tũrathiĩ na mbere tũkĩiguaga ũhoro wa kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrathiĩ na mbere gĩgĩtwĩraga, na ũrĩa we amũra na werutĩra Ngai akũhũthĩre nĩ ũndũ wa kũmũinĩra, kũmũgocaga na kũmũthathaigia na kũmwambararagia, kwaragĩrĩria kiugo gĩake ũrĩa arĩkũgitagĩra kuma kũrĩ maũndũ maingĩ. Maandĩko makaiga thĩinĩ wa mũraini wa 11, nake agĩgĩthiĩ akuĩtwo nĩ kerubi o rĩera-inĩ. Ti-itherũ onire o akuĩtwo nĩ mathagu ma rũhuho, nayo nduma amĩtuire ta hema ĩmũthiũrũrũkĩirie na mĩena yothe. Oya maĩ macokanĩrĩire hamwe, ona matu marĩa mathimbu mũno na igũrũ. Haleluya. Tondũ wa ũkengi ũrĩa warĩ harĩ we, makara ma mwaki makĩaya kũrĩrĩmbũka. We Jehova agĩkĩrurumia marurumĩ kũu matu-inĩ, nake ũrĩa wĩ igũrũ mũno akĩruta mũgambo wake. Mũraini wa 15, aikanirie mĩguĩ agĩkĩhurunja thũ, agĩcirehithĩrie rũheni agĩcinyagia. Haleluya. Kwoguo kũgoca Ngai kana gũtungata Ngai ti wĩra wa tũhũ. Kiugo gĩake no tũrakĩona gĩgĩthiĩ na mbere ũrĩa arĩthiaga akĩnyagagia thũ citũ, akĩnyagagia mĩrimũ ĩrĩa ĩgiragia tũgoce Ngai kana tũinĩre Ngai. We nĩ kĩhoti na nĩ mwĩhokeku. Maandĩko magathiĩ na mbere mũraini wa 16, makaiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ndĩra cia iria ikĩonekana, nacio itina cia thĩ igĩkĩhumbũrio nĩ ũndũ wa ũrĩa Jehova arũithanĩtie, ona wa ũndũ wa itiha rĩa mĩrukĩ ya maniũrũ make. Atambũrũkirie guoko arĩ o igũrũ, akĩnyita, akĩngucia, akĩnduta maĩ-inĩ macio mang'etu. Kwoguo Ngai nĩ ahonokagia mũndũ wake, ndangĩreka ũthinĩkanio kana ũninwo nĩ maĩ kana ũrindanio, tondũ we nĩ arenda ũmũgoce
nawe mwenyewe ndangĩhota kwĩgoca, kwoguo werutĩra mbere-inĩ ya Ngai arĩgũtharaga maũndũ-inĩ maingĩ na ndũkahotwo na ndũkorwo nĩ mbara. Verse 18, nĩahonokirie akĩndeithũra harĩ thũ yakwa ĩrĩa yarĩ na hinya, akĩnduta kũrĩ acio athũũri, nĩgũkorwo marĩ nding'ũri kũngĩra. Haleluya! Acio marĩ nding'ũri kũngĩra, na ti nding'ũri ũyũ witũ, nĩ maandĩko maraiga ũguo, ti nding'ũri ũyũ twĩ nake. Akĩnduta kũrĩ acio athũũri, nĩgũkorwo marĩ nding'ũri kũngĩra. Maharũkire mũthenya ũrĩa ndarĩ na mũtino, no Jehova nĩwe watuĩkire mũndirĩrĩri. Anyumirie na nja akĩndwara kũndũ kwariĩ. Atharire akĩnduta ũgwati-inĩ nĩ ũndũ nĩekenagĩra nĩ niĩ. Kwoguo rekei twende Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, twende kũmũinĩra, tondũ kĩgoco nĩ irio ciake na kĩgoco nĩ ũgima witũ mwega wa mwĩrĩ. Kwoguo Ngai amũrathime. Mwĩ harĩa mũrĩ, Ngai amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Mũgĩcokereria kĩgoco-inĩ, mũke tũgwatanĩre hamwe kĩgoco-inĩ. Karibuni sana. Wona mĩrimũ ĩrĩa wĩnayo ya magũrũ, ya kũrĩo nĩ mũtwe, ya kũrĩa kũngĩ, wagoca Ngai yaga gũthira, rĩu we nĩ ũrabatara gũkĩigĩrĩrwo moko. Haleluya! Tondũ kĩgoco nĩ kĩingataga mĩrimũ. Ngai ndangĩreka magũrũ marware na nĩmo mamũrũgagĩra kana makamũgocaga. Kwoguo rekei tweheherie tũtĩ, tũharũkie twaraba, tũcokererie kĩgoco-inĩ. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie?
ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno. Uhoro wa waganu ukaingĩha muno. No uyu Ngai nietereire kuona tondu maandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ gũkorwo wĩ hau na wĩ gĩtugĩ gĩa gũkorwo ũkĩnyitĩrĩra ũtungata ũyũ wa Ngai, na nĩ twacokereria rĩngĩ mĩtambo-inĩ nĩgetha tũgoce na twambararie Ngai ithe witũ na nyĩmbo, nĩ tondũ we arĩaga kĩgoco na kĩgoco nĩgĩo irio ciake. Ũndũ ũcio nĩ ngũmwĩrĩte rĩngĩ ũcokacokie rĩngĩ kametha orona gatĩ nĩgetha tũhote kũgoca na kwambararia ithe witũ. Karibuni sana sana, tuendelee na nyimbo. Wagyo, keriganirwo nĩ cia kweyo
ũgĩcoka thutha ririkana indo ciothe nĩ cia kũheo ndũrĩ kĩndũ wakire nakĩo ngũthĩ ona tumia ndigwo kĩhatĩrĩrio kĩona ta ũiganĩire no tonga wa thĩ nĩkĩ wanirio kĩgarũrũka nĩkĩ wanirio gĩcoka thutha ririkana indo ciothe nĩ cia kũheo ndũrĩ kĩndũ wagire nakĩo ngũthĩ Kona muthenya ndona toro amwĩta mwathani wako kĩriganĩrwo nĩ cia kũheo nĩkĩ wanirio kĩgarũrũka nĩkĩ wanirio gĩcoka thutha ririkana indo ciothe nĩ cia kũheo ndũrĩ kĩndũ wakire nakĩo ngũthĩ watũra ũkayagĩra mwathi waku ũtukũ na mũthenya ndona toro amwĩta mwathani wako wagĩo kĩriganĩrwo nĩ cia kũheo nĩkĩ wanirio kĩgarũrũka nĩkĩ wanirio gĩcoka thutha ririkana indo ciothe nĩ cia kũheo ndũrĩ kĩndũ wokire nakĩo nĩkĩ wanirio kĩgarũrũka nĩkĩ wanirio gĩcoka thutha ririkana indo ciothe nĩ cia kũheo ndũrĩ kĩndũ wokire nakĩo ngũthĩ
mokona maguru sidirikana yethoro ria naimire uyu niwe ngwenda anari na irema mokona maguru sidirikana yethoro ria naimire kirereria kinya so akwa soke mo mathina makinya muthia yana ruona ikuzikinya muthia ikuri uria wajitire na turena thayu ite kora Jerusalem iri kora yagiuka ngemetio nawe mutari wone kathi na kamuikanie thinya yuka kujira ajira tuinuke tuthie tukauruke nyendekana muthurani no kuthie gitumi uria wanjitire nokakujira na tutuira tukiri kwatina kanjira gitikora Jerusalem iri kuraya giuka ngemetio nawe mutari wone kathi nakamuikania thinya yuka kujira ajira tuinuke tuthie tukauruke Ganeirwo nĩ mathĩna marĩa ndanona thĩ ona maithori ndanarĩra ndĩ rũgendo-inĩ na kĩeya na gĩcambio nĩ ikariganĩra gĩtĩkona Jerusalem ĩrĩ kũraya gĩũka ngemetio nawe mũtarĩ woneka thĩ na kĩmũhikanie thĩinĩ yũka kũnjĩra anjĩra tũinũke tũthiĩ tũkaurũke Oiya mwathi wakwa ingĩrĩ kũhoteka Kero mũtheru no anyumagĩrĩria Ũmĩrĩria rũgendo rwĩ hakuhĩ gũkinya Gĩtĩkora Jerusalem ĩrĩ kũraya gĩũka Ngemetio nawe mũtarĩ woneka thĩ na kamũhikanie thĩinĩ yũka kũnjĩra anjĩra tũinũke tũthiĩ tũkaurũke
cianyu ingĩkamũrĩa mũgacĩra ĩngĩrĩa mwaimaga Misiri nĩ kwarĩ na thũ nyingĩ ciamuma thutha njĩra-inĩ hĩndĩ gwako kũrĩa kwa Jehova kwĩna hinya wa kũhonokania ũgĩtũma thũ cia inino ciothe cianinĩirwo biũ iria-inĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgama uona makũngĩ ikarũgama ciathĩkĩra guoko kwa Ngai arutwo mona nĩ megũthĩra magũkaire na kĩmetĩka kĩoneria uona makũmbĩ ũhoro ũcio kĩandĩkwo tũthomage guoko gwaku no kwa ũthĩkĩre na Daudi akĩũraga Goliathũ kĩrũĩrĩra rũrĩrĩ rwakuo noguo gũkĩandĩkwo tũthomage guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgama uona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩra guoko kwa Ngai thũ citũ cingĩmenya ũrĩa tũtungataga citingĩkaria ũru ona mũigũrũ witũ cingĩmenya nũũ tũrĩte atũnyitĩte cingĩrirĩria kũmũmenya imũtukane acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩũka mere ndungata Ngai wa ihinda rĩngĩ ndakĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ wakomire thibitarĩ makiuga nĩ gũkua matiũtungata Ngai wa ihinda rĩngĩ agĩũka gĩkũania kĩgocithia nawe gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ acio metagĩrĩra kuona niĩ ngĩũka mbere ndungata Ngai wa ihinda rĩngĩ ndangĩeterera kuona mbeũ yake ĩkĩũra gĩtũmi wetagwo Ngai wa ihinda rĩngĩ
magĩcemania na Sudani mũkunene makĩmũkuithia mũtharaba na hinya we nĩwĩendeire Kanoa no Simoni we nĩwĩendeire Kanoa no Simoni Eroi Ramasabakithani Ngai wakwa ũndianĩire nĩkĩ Eroi Ramasabakithani Ngai wakwa ũndianĩire nĩkĩ magĩcemania na Sudani mũkunene makĩmũkuithia mũtharaba na hinya we nĩwĩendeire Kanoa no Simoni we nĩwĩendeire Kanoa no Simoni Eroi Ramasabakithani Ngai wakwa ũndianĩire nĩkĩ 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 Kenene kinya githia gikoma Ngai agĩtũma mũraika kamuorerie tondũ karaya Jakubu nĩ akinabi nĩ icoki na mata mwĩoreragia mbarathi naguo ũtana wa Ngai ũoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka Ngai oreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya
ng'ano ikiuma kũrĩ andũ marĩ gereria kĩambo mũtĩ-inĩ Yesu nĩtwarĩre nyenda kũigua Yesu rwĩmbo rũrĩa nyenda kũigua Yesu rũgano rũrĩa niĩ ngwenda kũhana nĩ rwa tene na nĩ rwa rora mũthenya Yesu rũrĩa nyenda kũigua Yesu rwĩmbo rũrĩa nyenda kũigua Yesu rũgano rũrĩa niĩ nyenda kũhana nĩ rwa tene na nĩ rwa rora mũthenya Wow, thank you. Nĩma rwĩmbo rũrĩa tũngĩenda kũigua ona rũgano rũrĩa tũngĩenda kũigua no rwaku Ithe witũ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ twakinya tabarĩra itũ mũico wa kũgoca na kwambararia Ithe witũ, na tũkwĩraga rĩngĩ na rĩngĩ we mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV wĩ wa bata na wĩ wa bata mũno makĩria nĩ tondũ nĩ ũtũmaga tabarĩra ĩno ĩkinyĩre andũ aingĩ. Nĩ ũndũ ũcio ndũkananoge ũhoro wa gũshare na gũcomment thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV nĩ tondũ we nĩwe ũratũma ĩrũgame. Nĩ ũcio twakinya haha nĩ nyuma na aruna akwa nĩ ngwenda oro nao mamũgeithie na nĩgetha tũmenyane. Karibu sana Devi. Mwathani akumio niĩ ndamũgeithia mũno eroreri aitũ. Niĩ njĩtagwo Devi K na nyinaga ndĩ mũhonoku na no nyinaga nyĩmbo ciakwa ngwĩraga kaingĩ na kaingĩ ũngĩenda kuona nyĩmbo ciakwa no ingĩra harĩa YouTube search rĩtwa Devi K nĩ ũgũkora nyĩmbo ciakwa hau na Ngai amũrathime na mwĩke wega o nginya ihinda rĩngĩ Ngai aromũingĩhĩria ũtugi wake. Amen. Hallelujah. Ngetwo Julia kana Mama Maureen ngahonoka ngakũrwo na ngaribaribo nĩ nyenda Jesu Kristo. Thaburi 91 ĩraiga atĩ we ũtũraga ũhithĩtwo ũhitho-inĩ wa ũrĩa mwene hinya, ĩtĩkagĩrai mũkahitho harĩ Ithe witũ Ngai. Wathoma thaburi ĩyo Ngai nowe gũgwĩka wega rathimoi. Amen. Bwana asifiwe. Na niĩ njĩtagwo Njatha na ndĩkĩrĩ mũhonoku na ngakĩenda Kristo. Na niĩ ndĩmũhũragĩra kĩnanda na ndĩkĩrĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na no tũgĩcemanagia nawe o haha mĩtambo-inĩ mũthenya wa kerĩ kũrĩa kwa mũrata wa Ngai TV kwambĩrĩria thaa 10 nginya rĩrĩa cirĩ handathi na ngĩkũrehera tabarĩra ya kerĩ kawĩyũkĩrĩrie kũ nĩkuo ngoragwo ngĩgũtumbuiza na nyĩmbo njega koguo ona kerĩ gaka karoka nĩtuonane nawe kuo na ũngĩkangeithia kana ũngĩkanyandĩkĩra ndũmĩrĩri-inĩ gakorwo ngĩgũcokeria na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Acio nĩo tuma nao aruna akwa na niĩ ngũmũtabanagĩria tabarĩra ĩno ya kũgoca na kwambararia Ithe witũ gũkũ mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Ngetwo Paul Jehia na niĩ na Jesu ngwĩraga tũrĩ ndũgũ. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ ndĩrona nĩ twakinya mũico wa tabarĩra itũ nĩgetha mũkorwo mũkĩgĩa na ũtukũ mwega na ũtukũ wa kĩrathimo. Devi K tũrĩkĩrie na mahoya. Rekei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho we Ngai mwene hinya wothe o ta ũrĩa ũtũũraga tene na tene nĩ twagũtĩĩa. Nĩ thengio nĩ ũndũ nĩ ũhoire tũkĩambĩrĩria igongona rĩrĩ. Mũthamaki mũnene tuma haha nĩgetha tũgoce na twambararie rĩtwa rĩaku na nĩ ũtũhete hinya mũthamaki mũnene o ta ũrĩa tũkũhoire. Ngai witũ amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ citũ. Tũrathime hamwe na mwĩroreri witũ tũkinyĩrĩrie ũtugi waku na tha ciaku mũthamaki mũnene. We nĩwe wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhotekeka nĩ mũndũ. Ngai witũ hingũra mĩrango ĩrĩa ĩhingĩkĩte na kũrĩa Ngai witũ kũritũhĩte wĩtĩkĩre gũtũhũthĩria kũgerera kĩgoco gĩkĩ Ngai witũ twakũgoca nakĩo.
wega waku Ngai urotuingihira utugi waku Ngai witu urotutuga naguo tha ciaku irotwaranaga na ithuĩ muthamaki munene tuirigire muthinjiri mwega nigetha ngoma kana uria mũru ndakanae gutuona Ngai witu tuige muoyo nginya riria tugacemania muthenya ungi nigetha Ngai witu tukioha haha ringi nigetha tukugoce muthamaki munene twahoya wega waku utwarane riu hamwe na ithuĩ Ngai witu na riri waku utugitire o nginya muthenya ungi thiini wa ritwa riaku Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twagucokeria ngatho amen amen mbirarĩrĩ wa Theophilus TV ũrathimwo mũno nĩ Ngai na haha mũtambo-inĩ wa Theophilus TV nĩho tũcemanagia nawe o wa gatatũ nayo mũtambo-inĩ wa Mũrata wa Ngai TV tũgacemania nawe mũthenya wa Friday na Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega ukirorera na ũgĩsubscribe na ũgĩshare kũrĩ andũ othe shalom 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 Aya Luka kwa Yesu Yogera Yesu okahora Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.